Kameme TV. Thaa ithatũ cia ũtukũ wa tarĩki 12 mweri wa kanana mwaka wa 2023 watindia te mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ihinda rĩa Mutamburuko wa Mohoro tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda kũndũ gũtiganĩte. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marathuthuria nini ya cibũ erĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũrutwo wa form 3 arĩ moko-inĩ mao mwena wa gĩcũgũ. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kuga gũkuruhania mĩrũrũngano ya mũingĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ njĩra ya kũhithania ciĩko cia maabitha a borithi harĩ kũraga arũrũngani. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuga we na President Ruto matirabatara gũkuruhanio mĩario-inĩ ĩno ya ũiguano. We have never received a dime from the American government. Na andũ arĩa mahutirio nĩ mũtuthũko wa bomu ũbarũthi-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 1998 kuga mbeca iria ciaheanĩtwo hĩndĩ ĩyo itiakinyĩire andũ. Na atakĩrĩ ũndũ ũtangaja macio no matemo tũrĩ na riboti icio na njĩra nyandandũku na hamwe na riboti ingĩ iria tũgĩgũthagathagirio ũtukũ. Na no ngũgĩkũria wĩtĩkĩre gũtũrũmĩrĩra ona kũrĩa mĩtambo-inĩ ya nenda cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Kameme TV Kenya na YouTube no Kameme TV Kenya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie Mutamburuko wa Mohoro. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marathuthuria anini erĩ macibũ mwena wa gĩcũgũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 na njĩra ya kĩriga. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa gĩcũgũ Edward Ndirango, mũrutwo ũyũ wa thukuru wa thekondarĩ wa Karucho araikĩtio ngono nĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Mĩrĩci thutha wa aciari ake kũhũra riboti maugĩte atĩ nĩ arambĩte kana nĩ aratumĩte ndũgũ ya kĩwendo na mũirĩtu wa kĩrathi gĩa form 1. No thutha-inĩ riboti yahũrwo atĩ mũrutwo ũyũ nĩ aruta muoyo ĩndĩ auma na bengo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kana ũtũmũrĩte ngarari gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Mũingĩ itũra-inĩ rĩa Mĩrĩci gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũtigĩtwo na wagagu kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Karucho gũkĩrĩkana erutĩte muoyo thutha wa gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ mbaito tũganĩtio barabara ũtigirwe mbu ati kuna mũndũ aitĩra gũkĩanda kamwana kanimba twoka na gũkĩanda twakora kindu ta 50 tari barangorire ndakora ndu ta 50 ĩthwa mwana kanjira atiriri nikarenda kugurana na ndingĩtĩkĩra agurane gwa kabinda karĩkũ gaka itondu aro cukuru ndirokianya nĩ ndagũra thimũ ndewa ona mwana kei nesuria ndarigwa na mũndũ aresuria atuĩke ona na njua kariũ kauga gagũkua ndapata gwĩcuria rĩngĩ ndikaoya acokera nĩkĩ horirwo nĩ sub chief wa area ahorera gũciĩcwa kĩa mũtugo kũruta mwana
kehanyire konekana keitite kurigana na uria riboti yukire. No riu anini eri ya macibu ni marathuthurio ni maabitha borithi kurumirira ndeto ino gukirikana marambite guikia ngono murutwo uyu thutha wa aciari ake kura riboti ni atumite ndugu ya kiwendo na murutwo wa kirathi gia form 1. Tulipigiwa simu kitu saa 6 hivi tukiwa stage tunabebananga na nduthi. Tukaambia kuna kijana amejihang kwa muti na huku chini kwa kahawa, ndo tukakuja. Kumite kwao geriru ni thwa wa mbiri bicukire mucii kanake. Wishifu amonekera shifu mwanake akalikororire no tondu shifu ndari hawa na twashimanira shifu no tukumenya ho transfer. Kuringana na munene wa borithi mwena wa Gicugu Edward Ndirangu, riboti ihuritwo ceceni-ini ya borithi ya Kiamutugu ati kuri na murutwo wirutite muoyo no thutha wa gwikinya haria giko giki gikikire makorauma na bingu undu uria wikirite nganja. Aikari ni matariirie uria matigitwo na kimako kurumirira gikuo kia murutwo uyu makiyuria hotire atia kwiruta muoyo ari na bingu. Ukanda kala keitete nako kanyongete kabisa undu ona kangeria gwiteria gatingi ruta no moko meri kauma na bingu kauma na pingu itineretio gatagati mwena una kasara na una kasara. Riu ni moritie maabitha borithi gutabania uthuthuria wa niki gicungire gikuo gia kiriga kia murutwo uyu. Mwana anyitirwe na atora kwa sub chief asoka eruta moko ne ma sub chief ora ati oka gwita na bingu arafu na mwana mutinirie ni yao tutiramenya tuma makumuno. Afitha wa uthuthuria wa DCI Millicent Ochuka augite anini yeri ya cibu ni marikitie kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Kianyaga o riri maratabania uthuthuria wa kumenya niki kiracungire gikuo kia murutwo uyu. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kiarie na nĩ mwĩhoko witũ atĩ ũthuthuria ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũrĩkĩrĩre na kĩhoto nĩ kĩrĩrũgama mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Reke rĩu twambe tũhũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti, kũrigitania kana kũgiritania mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio na ciĩko cia wĩkinaĩ no kĩgwatio kĩa maabitha borithi gĩa kũraga arũrũngani. Ũyũ nĩ woni wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga uria menereirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwagarara kĩhoto kĩa mũingĩ gĩa kũrũrũngana. Oho Raila augĩte mũingĩ ndũrarũrũngana nĩ kwenda ĩndĩ nĩ kumana na moritũ maingĩ ma kĩmũtũrĩre. Ino nĩ thikũ ya kerĩ ya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwamba hema gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ũmũthĩ we na thiriti yake magĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũhingũra kanitha wa Seventh Day wa Otho kaunti-inĩ ya Kisumu na thutha ũcio igongona-inĩ rĩa kũhurũkia anake erĩ kaunti-inĩ ya Vihiga arĩa marerĩkana moragirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Umwe wa maria mekirirwo ari borithi kuhuthira hinya mukiruku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno makimenereria kũgiritanio kwa mĩrũrũngano ĩno na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ makiuga gĩkĩ no kĩgwatio gĩa borithi nĩguo maite thakame ya Kenya. Polisi waliingia kwa estates baada ya maandamano, wakavunja milango, wakavamia raia. As long as our children keep on dying for no reason, we will not be subdued. Which property right is strong in Sondu? Which property right is strong in Migori? These are basically excuses to kill Kenyans in cold blood. Raila Odinga akihinyĩrĩria mũingĩ ndũrarũrũngana nĩ kwenda ĩndĩ nĩ njĩra ya gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na ona no matetie thirikari kũgerera njĩra ingĩ. People are not mad to go to the streets merely because Raila said go to the streets. They are going there because of their good reasons to do so. They are talking about high cost of living. They are talking about high taxation. And next time, we are not going to ask people to go out and demonstrate. We'll tell them, kaa nyumbani. Mũtongoria wa Azimio no gereirie atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ya Kenya Kwanza gũtungatĩra Akenya othe mategũthutũkania arĩa matamaikĩirie kura akĩmenereria gũthutũkanio gwa kabira imwe. Kenya does not consist of only 2 tribes. Kenya consists of 46 tribes. Even those who did not vote for Kenya Kwanza are Kenyans. Ũteti wĩgĩmainie na mĩario ĩrĩa mũnene wa borithi Japhet Kameme erĩga kwaria no wĩyumĩririe
Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno makiuga nĩ meharĩirie kũhũthĩra njĩra ciothe gũtigĩrĩra Kome nĩehera gĩturwa-inĩ gĩkĩ, arĩ nĩ hamwe na kũhanda ciira igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩgiĩ wĩkinaĩ ICC. These are real people with real families, and then somebody has the audacity to come and say that we have gone to the mortuary and bought bodies. Mtu anaitwa Kome lazima akome kuwa IG wa Kenya, sababu hafai kuwa kwenye hiyo ofisi. Hatuwezi kuuza maiti kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo wabunge wale wako hapa, na nimeona wabunge wako hapa chap chap kama mama Abuyo Rose, uende bungeni upeleke mswada, tunataka huyo Kome aende nyumba. Ona gũtuĩka atongoria a kĩndini nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria mĩario gatagatĩ ka mĩena yerĩ nĩguo kũnina ndũgamano, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremia Kioni nĩ amokĩrĩire nĩ kwaga gũkũmithia njũragano iria cirerĩkana citabanĩtio nĩ borithi. Want the church to remain steadfast, if only to be seen to be on the side of the people. If the church cannot condemn the killing of Kenyans by police, 72 counting, then we start getting very worried about the church. Mĩario ya wĩiguano ĩgĩtanyagwo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa hihi marekĩrĩra nganja umithio ũrĩa ũkaumana na mĩario ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tukoba goikara harĩ ndeto ciĩgiĩ ũteti na nĩ atĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte we na President William Ruto matirĩ na mahinda ma gũkorwo mĩario-inĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte nyũmba-inĩ ya Bomas gũkũ Nairobi. Rigathi augĩte mĩario ĩno ĩrĩ na atongoria arĩa maramĩtwarithia na mbere na nĩ makamamenyithio ũrĩa makaiguithanĩria angĩkorwo nĩ gũgakorwo na ũndũ wa kũiguithanĩrio. Rigathi ningĩ nĩ ongereire kuga atĩ mwena wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ugĩte matigokorwo na ngeithi o ciothe na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Thutha wa thirikari na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũiguithanĩria kũgĩa na mĩario ya ũiguano ĩgiĩ mateta marĩa Azimio makoretwo makĩgweta na kũrĩa mĩario ĩno yambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya Bomas, mĩena ĩno yerĩ nĩ yugĩte megũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia a Kenya no ti maũndũ ma kũguna andũ kĩũmbe. Na munini wa President Rigathi Gachagua akiaria ũmũthĩ arĩ mwena wa Nandi nĩ ateterithitie we na President matirĩ na thĩna na mĩario ĩno gũthiĩ na mbere, no mũrũgamo wao nĩ atĩ hatirĩ na ngeithi o ciothe ikũhanĩka gatagatĩ kao na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Rigathi akiuga angĩkorwo nĩ hagakorwo na ũndũ wa kũiguithanĩria nĩ makamenyithio. Mimi sina nafasi ya kwenda mazungumzo, rais hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge wako pale ile watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi iliisha. Again mambo ya handshake, nusu mkate, hiyo ni mambo ambayo haiwezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. It's not possible. Sababu hawa watu wamezoea vibaya. Kutoa fujo wanaitwa. Mĩario ya munini wa President ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma nake Nandi, Minister wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen na Senator wa Nandi Samson Cherargei makiuga hatirĩ na bata wa mĩario na nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩranangwo Bomas, kuona Azimio nĩ manĩrĩire matirenda ngeithi o ciothe cia ũiguano na President William Ruto. Niliambia Kimani Ichung'wa kabla hamjaanza agenda wacha hii watu watangaze ya pili. Ya kwanza washasema hawataki nusu mkate. Sasa watangaze ya pili kwamba hawataki vita. Hiyo ya pili tu ikiisha tik. Hii watu wanakunywa chai ya kina Ishungwa, sijui ya kina Kalonzo. Hiyo chai na mandazi wanakunywa Bomas, wanaharibu pesa yetu. Hakuna haja ya hii mazungumzo. Ama nyinyi mnataka handshake? Na ciĩgiĩ thirikari gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria arĩmi, Rigathi nĩ anĩrĩire atĩ kiumia tũrorete nĩ gũgũkorwo na ikereka rĩa kerĩ rĩa arĩmi kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari wa kwamũkĩra fertilizer, na ũguo icigo-inĩ iria atongoria makoretwo makĩnegena atĩ andũ ao mationire fertilizer onao makeyumĩria kwĩyandĩkithia. Mimi nataka kuambia hao viongozi ya Nyanza, hakuna makosa mmefanya, nyinyi ndio mlipotosha watu wenu.
Wiki ijao tunatangaza another program. Sasa muambie watu wenu wawachane na mambo ya maandamano, wawachane na mambo ya sufuria kwa kichwa, waende wajiandikishe, wachukue fertilizer, waende kwa shamba. Rigathi akiuga ni maranĩirie na president na thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũgũrĩra arĩmi mbembe kuona nĩ hĩndĩ mbembe iragethwo, na mũbango-inĩ ũyũ arĩmi makarĩhagwo mbeca ciao ihinda-inĩ rĩa mathaa 48, no na gũtuĩka Cherargei nĩ kugĩte ikonia rĩa mbembe arĩmi makagũragĩrwo na ciringi 7,000. Rigathi augĩte ũndũ ũyũ ndũngĩhotekeka. Na ciĩgiĩ kũrũmbũiya andũ akũrũ, Rigathi augĩte harĩ ciumia 2 ciũkĩte nĩ gũgũkorwo na ikereka rĩngĩ rĩa kwandĩkithia andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 mũbango-inĩ wa Inua Jamii, agĩtĩtĩrithia atĩ mbeca cia akũrũ itirĩceragĩrwo gũkũ akĩririkania atongoria gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Na thutha wa president gũtiriha icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Rigathi augĩte nĩ megũkorwo magĩcera icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Nĩ ngatho mũno Wangui wa Mũirũri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ, ndũgathiĩ kũraya. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngunyite ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mũtamburuko wa mohoro, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri woikaire. Akenya arĩa mahutirio nĩ mũtino wa bomu ĩrĩa yatuthũkire ũbarũthi-inĩ wa bũrũri wa Amerika gũkũ Nairobi mwaka wa 1998
na mathiĩte na mbere na kũmatha kĩhoto rĩu makĩenda gũkinyĩrwo nĩ marĩhi mao ta ũrĩa makoretwo metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 25 gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ. Ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩririe cia kũrĩa ciringi birioni 6 iria ciĩrĩkanaga nĩ ciarekereirio nĩ thirikari ya Amerika mwaka-inĩ ũcio wa 1998 ciathire, na kũrĩa rĩu arĩa mahutirio matarĩirie atĩ matiamũkĩrire ona ciringi. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩrarũmanĩrĩra na marĩhi ma arĩa mahutirio nĩ tharĩkĩra ya ũbarũthi wa Amerika gũkũ Nairobi mwaka-inĩ wa 1998 thiĩte na mbere na kũmatha nja ya ũrĩa Kenya ya magakinyĩrio kĩhoto kĩao. Ministry for Trade. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ mawakiri arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ matarĩrie thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Rĩu Akenya ya magĩeterera marĩhi maya kwa ihinda rĩa mĩaka 25. The fund was created in 2014 for the benefit not just of American victims, but of all victims of attacks on the United States. So there's a definition in the fund's legislation. It says eligible claimants are U.S. persons. U.S. person doesn't mean U.S. citizen. It doesn't mean U.S. green card holder. What it means is any person anywhere in the world who was the victim of a terrorist attack that was directed against the United States. We are not asking for much from America. We are only asking the Americans to do an amendment to the law, to this fund that should be compensating you. Matongoretio ni wakiri Philip Musolino, mawakiri ya nĩ marahũrire ciũria na nganja. Rĩu makiuga mũthia-inĩ wa mwaka wa 1998 thirikari ya Amerika nĩ yahetũkirie kĩgĩna kĩa $43 milioni iria ũmũthĩ ũyũ ingĩtarĩka ta ciringi birioni 3.1 cia gũkũ bũrũri-inĩ iria ciagĩrĩire kũrĩha arĩa othe mahutirio. No nginyagia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũĩ kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩathire. I heard in the US press that the Kenyans were being compensated $43 million and that this was just the beginning. I was laughed at, literally laughed at, and told, oh, we're not giving them that money. Do you know how many tribes there are in Kenya? If we gave the money to the Kenyans, they would be carving each other up. Kũringana na mawakiri aya ũndũ ũmwe na arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ, kĩgĩna kĩrĩa gĩakinyĩire thirikari ya Kenya ihinda-inĩ rĩu kĩahũthĩkire gwaka werũ manyũmba ma thirikari na barabara iria ciahutirio, gũkũ andũ arĩa mahutirio magĩtigwo gũtarĩ kĩndũ mamũkĩrire. We have had it rough. Our children, some of them stopped going to school because you had to balance, because you don't have those funds to make everyone go to college. Akenya arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ makoneka nginyagia ũmũthĩ ta andũ matarĩ mahona nguraro cia ngoro, aingĩ magĩtara mathĩna marĩa magereire kumana na ũndũ ũyũ. The people who worked with the embassy, the widows who their husbands worked with the embassy, they were compensated by the Americans. But as Kenyans, the other Kenyans, up to now, we haven't been compensated by anyone. We have never received a dime from the American government. Matongoretio nĩ Douglas Sidiano, ũrĩa worire maitho mũtino-inĩ ũyũ. Akenya aya nĩ matarĩirie ũrĩa mũtũrĩre wao wacenjirie kumana na ndũgamano gatagatĩ ga itoi na thirikari ya Amerika, rĩu makiuga o matũngirio mbara ĩtamakoniĩ. Now Joe Biden is the president of America. Does he still remember my handshake with him? Does he still remember that we Kenyans are suffering? Does he still remember that we have widows, orphans, those who survived, those who were injured? Handũ nĩ Kameme TV rĩtũreko nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Bataru wa Mwangi, na nĩ mwĩhoko atĩ kĩhoto nĩ kĩrũrũgama kĩgiĩ marĩhi ma arĩa makĩhutirio. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Icera rĩa President William Ruto gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya kiumia gĩkĩ nĩ rĩrataũrirwo na njĩra citiganĩte cia kĩũteti, amwe makiuga atĩ agenda ya kĩũteti nĩ ĩrahumbĩrire agenda ya ũthii wa na mbere. No kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩrehete ndereti thutha wa icera rĩrĩ nĩ kĩgiĩ kĩrĩa kĩratũmire atongoria a Mount Kenya mage gũtumũka kiugo na kĩmwe kĩgiĩ mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ.
Icera ria President William Ruto gitaro-ini kia Mount Kenya mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ kĩramũrĩkĩtwo na ndurumeni cia kĩũteti amu gĩtaro gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩnyita itemi rĩnene ũteti-inĩ wa bũrũri. Akĩarĩria mũingĩ thĩinĩ wa icigo ngũrani, President nĩ arateteire icera rĩake akiuga atĩ nĩ rĩa kũmenyithia mũingĩ marĩa akinyanĩirie mwaka ũmwe thutha wa kũingĩra wabici-inĩ, no ataaramu wa maũndũ ma kĩũteti marĩ na woni ngũrani makiuga atĩ icera rĩrĩ rĩrarĩ na ũteti mũingĩ gũkĩra ũthii wa na mbere. Mwona nyingĩ cia tabarĩra iria President ararugũririe ciarugũrĩtio nĩ thirikari ya nahau gabere. Agenda ya icera rĩa President ĩrarĩ ya gũ-consolidate political base yake. Nĩ ũraiguire ona rũgano rũkĩheanwo atĩ rĩu nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya. Ti ũndũ mwerũ okarehe kana wacenjio korwo tũrari ũhoro wa maũndũ merũ marokire no uge economically ri maũndũ macio rĩu mokire gũteithia. Gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ kĩanyitĩra itemi rĩnene harĩ gũthurwo gwa thirikari ya Kenya Kwanza, no ningĩ gũkerekana nĩ kũrambĩrĩirie kũgĩa na nyugunyugu cia mũingĩ kuona to taratangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, na ũguo President aretha njĩra ya gũthiĩ gũkindĩra uge wake gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kweheria njiri iria ciothe iria cingĩũka na igũtha rĩnene rĩa kĩũteti kũrĩ we. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno andũ a Mount Kenya merirwo nigetha mahote gwĩkĩria Kenya Kwanza kura, na ndigwĩciria nĩ maũndũ macio nĩ mahanĩkĩte mwaka mũgima. Woguo President thirikari ya Kenya Kwanza ĩramenya reke tũthiĩ Mount Kenya twambe tukahorerie ripples kana makũmbĩ marĩa maroneka ta mangiuma kuo. No harĩa haronekana gũkuĩra mbũri ta thĩinĩ wa icera rĩrĩ nĩ kĩũria gĩa kĩrĩa kĩratũmire atongoria a Mount Kenya matumĩrie ndeto ya ũgai wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ o rĩrĩa mararĩ na kanya ga kũiguithia President gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Na marambire gũkira tondũ rĩrĩ agenda ĩyo yarehirwo nũ? Mũndũ ũrĩa warĩ champion yayo nene mũno nĩ Uhuru Muigai Kenyatta. One man, one shilling, one vote. Na nĩ waigua no marakĩrumia Uhuru. Siasa na ũtongoria ũrĩa wĩkuo ndũngĩtĩkĩra conversation ta ĩyo ĩthiĩ na mbere tondũ wa mbere nĩ moĩ formula ĩyo ĩngĩtũmĩrwo atĩ o ũrĩa mũrĩ aingĩ noguo mwĩna resources nyingĩ mũtingĩhota gwatha andũ kana kũnyarara andũ a Mount Kenya tondũ no mahote kwĩyatha tondũ mena ũtonga wa kũigana. Rĩendekithia rĩa ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ ũrĩa rĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa BBI, ona gũtuĩka President Ruto ndanyitaga mũtaratara ũyũ mbaru. Gĩsiasa rĩngĩ mũndũ agĩthiĩ kwaria maũndũ macio ũkuona hihi tũrabinga thirikari tũtarenda thirikari kũre no mane atĩ okorwo he handũ atongoria a Mount Kenya magĩkorwo makĩhitia nĩ atĩ that conversation nĩ ta yakuire hĩndĩ ĩyo ya BBI. Ũhoro wa ma ona ũngĩkunĩkwo no ũkoimĩra. Agenda ya one man, one vote, one shilling tũngĩaga gũkana achieve, tũngĩaga gũkinyanĩria ũguo, ciana citũ no igatũria. Mũthia-inĩ wa mweri wa kana mwaka ũyũ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ augire atĩ thirikari ĩno nĩ ambĩrĩirie mũtaratara wa gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba nĩguo gũtigĩrĩra amwe a Kenya matirahinyĩrĩrĩka guoka nĩ ũgai wa kĩgĩna, na ona mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ erĩgĩte kwendekithia gwĩkwo mũgarũrũku watho-inĩ wa IEBC nĩguo kuongerera gĩcunjĩ kĩa ũgai wa kĩgĩna, na kĩrĩa kĩragiririe no ĩkorwo arĩ ĩmwe ya ndereti icera-inĩ rĩa Ruto gĩtire kĩraumũkana. Ile maneno inaitwa one man, one vote, one shilling. Hiyo pia tunaweka ikuwe katika sheria. Leke mbeca kana ni cia CDF kana ni maendeleo iheanagwo na wĩingĩ wa andũ. Twecirie ciana cia ũrĩa basarĩ ĩrĩgayagwo equitably. Gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe ũroigire. Ngwĩciria nĩ marerirwo makire. Ũndũ ũrĩa witũ naguo mũnene tũkwenda gũtwara metha-inĩ ĩrĩa nĩ ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Ukihingĩrio one man, one shilling, one vote. Kuna kitu kingine tunataka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene hwainĩ wa ũmũthĩ, mũgambo wa atongoria a Mount Kenya wĩkũ. Ndikĩũĩ kana we harĩa ũrĩ nĩ ũrona ta atongoria a Mount Kenya makirĩte
na kana hihi ni mabatie ni gukorwo makiarĩrĩria ndeto ĩno ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. No ũtwarĩrie kũrĩa mũtambo-inĩ witũ wa Facebook Kameme TV Kenya. Tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathiĩ kũraihu. Let's live it up and party and have cracking good fun. When it comes to entertainment, DSTV's #1. Is everybody ready to go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're #1. Tuko hapa kwa ajili ya shindano la kutafuna pilipili sinia moja. Atakayemaliza wa kwanza anakabidhiwa shilingi 1,100. Hapana, 1,000. Haya basi, tuanze. Twende. Kutafuna. Hey. Mbona upitie hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Siraheli sindonyo wadieko gadia otobetono turagitagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Vale yako kokoye yo kalai kwa kuboko DSM Place 4th floor. Tokana gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩtũkwendete mũno wa mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero boko guthakira haha. Yes. Tomire tu ina wega muno. Weta no male kwelolela. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ, ngĩrwo kwĩ Ngai ithe Mwana na Roho Mũtheru. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa gatatũ rĩa Mutamburuko wa Mohoro. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũra rĩa Gacerũ, Mũrindũko ũmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũhurũka kana kũhurũkia mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ gatagatĩ ka andũ atatũ arĩa makuĩrĩire Kwale-inĩ mwena wa Kamũrĩ kiumia kĩhetũku. Magana maingĩ ma arĩa megwĩkinyĩtie kana magana maingĩ ma arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũhurũkia Beatrice wa wĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 32 morĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ nĩguo matige kwĩhokaga mawĩra ma kwenja mahiga Kwale-inĩ ya Kanjiji na Kamũrĩ kana Kĩmũrĩ, kuona makoretwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Beatrice wa wĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 31, ũmwe wa andũ atatũ arĩa makuĩrĩire mũtino wa kũboka gwa Kwale ya Kĩmũrĩ mwena-inĩ wa Mũrindũko kiumia-inĩ kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa menjaga mahiga. Mũthenya wa Jumamosi thaa 7 nĩ agũrĩrwo Kwale Kanjiji, na niĩ nĩ ndathire kuo na ngĩmũkora harĩa akomete. Ndamũkora harĩa akomete niĩ ngĩũka ngiumĩra. Kĩmomokerwo nĩ tĩri na makuire marĩ andũ atatũ, na ndarĩ ũmwe wa gũthiĩ kũgĩra Beatrice na ngĩmũtwara Kĩbuti, ngĩmũtwara Kĩrũgũya,
na nĩ ndarĩrĩ ũmwe wa kũmũtwara na ngĩmie kĩciwa nĩ ndakinya nginya kũu. Magana ma andũ arĩa megũkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ maihũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ makaire thirikari nene na area ya county kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo aikari matige o kwĩhoka wĩra wa kwenja mahiga kwari-inĩ ya Kajiji na Kimũrĩ. Thito cia kũrĩa maita maingĩ anake aingĩ mathiaga thĩinĩ wa Kware na thĩinĩ wa Kware ya Kajiji nĩ ĩkoragwo ĩthũri risk no Kware ya Kajiji tũngĩenda tũreterwo maĩ no tũkene nĩgetha tũtige kũruta wĩra ũcio wa mathiga tũrutage wĩra wa kũrĩma. Nĩ macakaĩte Kware ĩno gũkorwo arĩ ũgwati na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatũ o rĩrĩa mathiĩte gwetha ũboco wao wa o mũthenya. Na rĩu andũ acio tũkorwo no tũbote gũteithĩka mũno makĩria tũbewe maĩ tũbote kũrĩma kũu Kware ithenya rĩa wĩra ũcio wa kũruta wa mathiga ona wĩra ũcio wa mathiga kana tũteithĩke na tũragita tũrũnginya gwaka no tũrenda gwaka mathĩna macio mathĩtue namo. Famĩlĩ ici ithatũ irakoretwo na ũritũ wa kũhurokia endwa ao ũkinyagia rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩraingĩrĩire na kũmaũra mũrigo ũyũ. Kũrĩa tũtungatĩtwo nĩ thirikari ĩno ĩkuo ya Ruto tondũ tũrarutĩrwo mwĩrĩ witũ mocarĩ na tũratungatĩrwo na tũrarugĩrwo iruga rĩrĩ gũkũ tũrabewa ngari cia gũthiĩ mocarĩ koguo tungata wothe ũthakarĩtio nĩ ũndũ wa thirikari. Tuliweza kupata usaidizi wa Deputy President Bwana Rigathi Gachagua kupitia our Senator Bwana Murango na our Women Rep wakiri Jerry. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Irimũ wa Kimani. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ rũhonge-inĩ rwa njera Salome Mũhĩa nĩ eranĩire wĩhotori wa ministry ĩno mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria njera-inĩ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra njera na tabarĩra irĩ na tabarĩra irarehe mbeca nĩguo ihote kwĩrũgamĩrĩra. Akĩaria arĩ njera-inĩ ya atumia ya Meru, Salome augĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria honge cia thirikari gũka na tabarĩra irarehe mbeca kũrĩa atũgĩrĩtie ikundi na andũ kĩũmbe nĩ ũndũ wa mũcango wao harĩ gũteithĩrĩria njera na tabarĩra itiganĩte. Igongona-inĩ rĩa kũrũgũria waki wa nyũmba ya kũrugĩra njera-inĩ ya atumia ya Meru, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ rũhonge-inĩ rwa njera Salome Mũhĩa nĩoete kanya gaka gũtarĩria makinya marĩa matacũkĩtie ma kwarahũra ikĩro cia njera na njĩra ya kũgathĩka tabarĩra ngũrani iria oho maratutĩra wĩra nĩguo njera igĩe na kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Waki wa nyũmba ĩno gũtwarithio na mbere rungu rwa gĩkundi gĩa Chandaria Foundation, Salome akiuga marĩ na mĩbango mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio na mahiũ nĩguo gũtigĩrĩra njera irĩ na irio cia kũigana. We are working with the PS of livestock and cooperatives, Mheshimiwa Kilemi, who also happens to come from here, to see how we can improve dairy farming so that in the process of creation and expansion of industries within the prison sector, within the correctional services sector, not only can we increase the production of milk and all milk-related products like cheese, like yogurt, but also we can add the value. Ihinda-inĩ o rĩu abitha ũyũ wa thirikari nĩ atũgĩrĩtie wĩheani wa honge na ikundi ngũrani iria itacũkĩtie makinya ma gũteithia njĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ na tabarĩra ngũrani cia ũkũria, akĩongerera na kuga marĩ na mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra maabitha arĩa marangagĩra oho njera-inĩ marĩ na nyũmba cia gĩkĩro kĩa igũrũ. I'm very committed to implementing the presidential directive in creating house for the staff members within the next 5 years. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera gũkũ bũrũri-inĩ John Warĩomba nĩ atũgĩrĩtie tabarĩra ĩno akiuga kũrĩa yambĩrĩirio hau kabere ta njera-inĩ ya Lang'ata nĩ ĩteithĩtie atumia na ũũgĩ mũingĩ wa ũrugi. In a special way, I want to thank Chandaria Foundation through the Zafal Group for continuously standing with the Kenya Prison Service in our rehabilitation efforts and also for believing in us. This is the second major undertaking you are partnering with us, having done a similar project in Lang'ata Women Prison.
Samuel Muhingo wa gikundi gĩa Chandaria Foundation augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra ici nĩguo gũtigĩrĩra ona oho moima njera nĩ megũkorwo na kothi mangĩhũthĩra gũthũkũma mũtũrĩre-inĩ. This facility is meant to have a long-lasting impression to the inmates post-serving their sentences, and the arrangement is that whatever it is that they'll be making out of this facility, it will be going towards their seed capital. After they are released to go back to the society for integration, they can have some cash that they can use to make some businesses out of it. Mũmbunge wa Imenti ya Rũgongo Rahim Daud nĩ ahinyĩrĩirie maabitha rũhonge-inĩ rwa njera metĩkĩre gwetha thoko ya indo cia mbaũ iria oho mathondekaga ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra njera ciao. We can even talk to the big furniture makers, not just for Meru. We do it for the whole of the country. The furniture sellers in Nairobi, where they can source their furniture. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gwaka thukuru cia natharĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Gavana Kimani wa Matangi akĩranĩra atĩ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ waki wa thukuru makĩria ma 130 nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki ũcio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kasarini mwena wa Thĩndĩgua, Gavana wa Matangi nĩ eranĩire atĩ matanya ma thirikari nĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra mathomo makinyanĩru thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wambui wa Njũgũna. Kũringana na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi, ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte thukuru ciothe cia mũthingi nĩ igakorwo na ceceni njerũ cia kĩrĩu cia gũthomerwo nĩ arutwo a kĩrathi kĩa natharĩ. Wa Matangi arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria waki wa irathi cia natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kasarini mwena wa Thĩndĩgua, kũrĩa eranĩire atĩ gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ waki wa ceceni makĩria ma 130 ni ugakorwo ũrĩkĩrĩire na arutwo mambĩrĩrie gũthomera. Tunajenga darasa moja pande hii tunaita PP1, tunajenga pande hii ingine PP2, hapo katikati tumeweka ofisi, kando hii tumeweka ablution block ama mahali kuna choo nzuri za watoto na za walimu. Pande hii ingine, pande hii ya right tumeweka play center na station. Matanya ma thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra mathomo makinyanĩru na njĩra ya gũthondekerwo kũrĩa marathomera. Gavana akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo gũkinyanĩria iroto ciao. Kila ECD center tumeipatia maximum budget ya 3.5 million na pesa tuko nazo. I want to announce ya kwamba hatusemi hii kitu ati tunaenda kukopa pesa ati nimesema nimeanzisha alafu niende kutafuta loan. Pesa niko naye kwenye account. Kiumia kĩhĩtũku thirikari ya kaunti ĩno nĩ arugũririe mũbango wa kũheana irio kũrĩ arutwo othe a kĩrathi kĩa natharĩ, ũndũ ũrĩa gavana eranĩire gũthiĩ na mbere gũtarĩ na kĩhĩngĩca o gĩothe. Tunaanza procurement ya another 90 ECD centers. Hatungeweza kutembea kwenye shule 40 mara moja, lakini tumesema wacha tukuje kwenye hii shule ya Kasarini ambayo yuko karibu hapa na sisi. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mũbango wa kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga onao nĩ makũngũĩire mũthĩ wao na njĩra ya gũtabania mĩhang'o ya ũtheru taũni-inĩ ya Kutus, gũkũ makĩhinyĩrĩria runao gũteanĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie. Na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kirinyaga Youth Organization maugĩte atĩ maugĩte o marenda thayũ na ihinda-inĩ ro rĩu nĩ morĩtie President William Ruto gũcokia wĩra wa kazi mtaani nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na ũndũ mareka handũ ha kũingĩrania na maũndũ matagĩrĩire. Nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria kũmanyitĩrĩra harĩ tabarĩra itiganĩte cia kũmarehe hamwe. Nĩ kwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ matigane na drugs.
na matigane na njohi muno kwanza ici cia illicit drugs. Ni ngwenda kumera manyitanire na ithwe moke turute wira onokorwo ni kawira kanini haso nini ni njega na ni tuguteithania kumainua. Ucoka tucokerie ngatho organization ya NEMA ona mune matunyitireire muthenya wa muthi na ni tura appreciate muno na tukuga takorwa atongoria mothe na mabote kunyitirira youth matikanyitire organization ino itu no makorwo makinyitirira youth ni gutobote gutwarana ni undu tugaga wa empower mo youth no empower bururi na haria tuthiete turauga tuteithanie turaboya thayo muno wa youth tunyitane thayo na tukauga bingo yote tinirathirire thai turaboya thayo na turutiro wira ni atongoria aria mebo thaici. Nenda kuria mbeu njithi ati urumwe wa mbeu njithi ni mwega muno na ni unyihagia drugs no gakorwo ukiongerera mathomo maingi muno thukuru-ini citu na riria mbeu njithi cianyitana ni wona community ya grow no gwe grow ite tariu county government ni mageretie muno kunyitarithia mbeu njithi. Na riboti yo igi uhoro wa mbeu njithi kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tuhaririirio ni mwandiki witu wa Inaina wa Kiarie na ndikiwe kana we ni aumite gikiro-ini kia mbeu njithi ni aritwira na riu tukwamba guikiria ro hanini ni tuko tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho tugithie kuria mathako-ini. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Wira wa maĩ ndukorwo wi muhuthu. Rimwe deliveries ikorwo ci nyingi itumaga rimwe nginya ngue maĩ thabari ndaya. Undu ucio ni utumaga ngoro yakwa icoke na thi muno nginya ngaigua ringi ta itagutigana na wira uyu. No kuma hindi ria ndihotanire tukutuku ino na tatu ri muturire wakwa ukoretwo cenjetie, deliveries ikaingiha na ngahota gukinya on time haria customer ri na customer na rimwe ni makira mundu akanyongerera kanyamu iguru wa mbeca iria ndimurihitie. Ucirarie iyo mbao beba na tatu. Paybill number 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Hii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja gigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ urenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wibange. Rugambi rou nĩ rwa gũkũmenyithia atĩ rĩu nĩ twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ makĩgĩmainie na mathako tũmenye ũrĩa gũikaire. Mũthaki Angela Okutoi
nĩ ateteire ngoga yake ya Kenya Open Singles thutha wa kũhota Shania Mao kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania na seti 2-0 thĩinĩ wa nditimũrano cia mũthako wa tennis iria igũthakagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nairobi Club ũmũthĩ. Okutoi ũrĩa ũrahotanire ngerenwa ya thĩ gĩkĩro-inĩ kĩa W15 Monastar ciumia 2 hetũku arĩkirie atarĩ mũhote thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na ũguo gũthiĩ na mbere na kuonania ũhoti wake mĩthako-inĩ kana mũthako-inĩ wa tennis gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Ngucanio-inĩ ingĩ Okutoi anyitanĩire na Roslida Asumwa nĩ mahotire ngerenwa ya doubles mwena wa Nyarari. Mbĩtĩka ici icokereirie gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mĩaka 4. Yes, I'm happy that I got to defend my title, and each match I was just taking it one by one because I knew everyone wanted to beat me, so I just stayed composed and just tried to play my aggressive tennis from first point till the last point. I wouldn't call it that way, but everyone gave their best, but definitely this is lower than the tournament I played because that's Futures event and every player I got to meet was really tough, and as I said, I'm happy that each player came out to give their best and it really pushed me, so I just tried to push myself and be aggressive in each and every point. Hopefully I'll play more Futures tournament to Raundi ya kana ya mũthiũrũrũko wa mbĩtĩka cia mũbira wa gonya gũkũ bũrũri-inĩ National Sevens nĩ ambĩrĩirie ũmũthĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa Christine Sevens gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Cabras arĩa nĩo ahotani a raundi hetũku ya mũthako ũcio mambĩrĩirie nditimũrano ici na ũhotani thutha wa kũrumia timu ciothe thĩinĩ wa gĩkundi kĩao kĩa na ũguo kuongerera mweke wao wa kuoya gĩkombe kĩa gĩkĩ raundi ĩno. This is how we planned it. Obviously getting the first win of the tournament, and we've played our game 2. We've won 2 out of 2. We are in the quarterfinals. Just remaining 1 game, and then we top the pool, and obviously it's not obvious the way things are. Na tukimulika ripoti ĩgiĩ mĩthako ya thukuru nĩ atĩ thukuru wa St Anthony Kitale nĩ wahotani a mwaka ũyũ wa gĩkombe kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa mathako ma thukuru cia thekondarĩ thutha wa kũrumia timu ya Dagoretti High na bao 2-0 kĩharo-inĩ kĩa Buhungu Stadium. Bao 2 cia mũthaki Aldarain Kibet nĩcio iteithĩrĩirie Solidarity Boys kuoya ũhotani wa gĩkombe gĩkĩ rita rĩa gatandatũ thĩinĩ wa history ya mathako maya. Continue to work together, and for the teams that have won today, Butere Girls for winning the cup for the girls football program. Makofi kwa Butere Girls. And St. Anthony, the Solidarity Boys, pongeze sana for lifting this major trophy. All of you, St. Anthony, Dagoretti, Butere Girls, and even Shanderema Boys, you are going to represent us at the East African Games. And Your Excellency, we will be supporting our teams as they go to the East African level. Arĩa moĩ kũrĩa mwena wa Kitale Trans Nzoia nĩ moĩ atĩ cukuru wa St Anthony ũretagwo hau gabere wetagwo KD Kitale Day na ũriganĩtie na thukuru wetagwo Weaverbird High School, na ningĩ mwena ũngĩ ũkarigania na thukuru wetagwo Manor House, na thukuru icio ithatũ nĩ ciang'ethanagĩra mũno mĩthako-inĩ ĩyo mĩaka ya na hau gabere rĩrĩa twagĩthomaga matukũ macio. Reke twambe tumulike riboti ĩngĩ. Arsenal nĩ mambĩrĩirie kĩmera kĩerũ kĩa ligi ya Ngeretha ya mwaka wa 2023 na 2024 na ũhotani thutha wa kũrumia Nottingham Forest na bao 2-1 ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Emirates Stadium.
have taken 25 and a half minutes, but Arsenal have got their eyes on the title this season, scored their first Premier League. Here's Saka, maybe fancies the shot. My word, of course he fancies the shot. Mũndũ gwĩtwo mwerekeri wakwa Jackson wa Mbogo ndaretĩkia atĩ twagĩthomete mĩaka ya na hau gabere no wega na no twagĩthakagĩra ĩmwe ya thukuru icio ithatũ iria ndakorwo ngĩgweta matukũ-inĩ macio ma mĩaka ĩyo. Reke ngorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ ciĩgiĩ mamwe ma maũndũ marĩa andũ marakĩũria. Nĩ tũkũranagia hihi nĩkĩ gĩtũmĩte atongoria a Mount Kenya makorwo makirĩte makĩria wĩgiĩ ndereti ĩno ya ũgai wa kĩgĩna na ũingĩ wa andũ na mũno makĩria rĩrĩ president aragĩthiĩte kũrĩa Mount Kenya na mũndũ gwĩtwo Honorable Ngororo arakiuga reke tũhe thirikari kahinda ka mĩaka ĩrĩ monekane kana nĩ mekũruta wĩra tũgĩcoka gũkĩrehe ndereti cia mũthemba ũcio. Macharia wa Wanjohi arauga atĩ we have rested our case, yani ithuĩ nĩ tũiganĩra nda citũ nĩ hũnu rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na mũndũ gwĩtwo Jehia wa Kariũki arauga atĩ Mount Kenya gũtirĩ reke twambe tũtigane nayo ya Samuel Thigini ngĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ aingĩ arĩa mandĩkĩte ndũmĩrĩri nĩ marakĩandĩka ndũmĩrĩri ngũkĩremwo nĩ gũgĩthomera haha no nĩ makĩrĩ na maoni matiganĩte makĩgĩmainie na ona kĩrĩa gĩagĩtũmire hihi tũkĩambe tũreherwo mũcere na nyama no tũgũtigĩra icio hau. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na weekend njega na ũrarie wega tũcemanie kiumia gĩũkĩte Ngai enda. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.